Mũteti Simeon Nyachae aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Nyaribari kaunti-inĩ ya Gĩthii mwaka wa 1932 arĩ mũriũ wa cibũ wetagwo Musa Nyandusi. Nĩ mũteti ũtungatĩte ikĩro-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka wa 1961 agĩtuĩka DO wa Kangundo. Kuma mwaka wa 1979 nginya mwaka wa 1987, President Jomo Kenyatta akĩmwamũra ta mũrũgamĩrĩri wa ũruti wĩra wa mũingĩ na mwandĩki mũnene ndundu-inĩ ya maminista. Mwaka wa 1992 agĩthurwo nĩ mũingĩ wa Nyaribari Chache ta mũmbunge wao. Mwaka oro ũcio akĩamũrwo ta minista wa ũrĩmi na mahiũ nĩ President Moi. Mwaka wa 1998 nĩamũrirwo ta minista wa kĩgĩna, no mwaka ũmwe thutha ũcio akĩehera thirikari-inĩ thutha wa kũheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ministry ya iganda, ũndũ ũrĩa onire ta kũgũithio ngathĩ. Mwaka wa 2002 nĩahũranĩire gĩturwa gĩa president bũrũri-inĩ na kĩama kĩa Ford Kenya no ndahotanire. Mwaka wa 2004 nĩacokire rĩngĩ thirikari-inĩ thutha wa kwamũrwo ta minista wa mahinya nĩ President Kibaki. Eherire kĩharo-inĩ gĩa ũteti mwaka wa 2007 na akoretwo agĩtindĩkana na wonjoria arĩ na biacara cia bengi, ũrĩmi hamwe na waki. Mwĩrĩ wake ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa arata na andũ a bamĩrĩ yake maheanĩte ndũmĩrĩri cia macakaya rĩrĩ meharĩrĩria ma mathiko make marathiĩ na mbere. President Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie ateti bũrũri-inĩ gũcakaya gĩkuũ gĩa Simeon Nyachae akiuga arĩ na kĩeha kumana na gĩkuũ kĩa mũteti ũrarĩ mũrata wake na mũthuri wĩrutĩire na gĩkĩro kĩnene gũtungatĩra mũingĩ wa Kenya. Athiĩte na mbere na kuga Nyachae ararĩ mũthuri mũkeni na ũrarĩ na motaro matakariganĩra. Munini wake William Ruto nake augĩte mũtigairĩ Nyachae aratungatagĩra mũingĩ na ngoro ĩmwe ategwĩcokia na ararĩ mũthuri ũrendete thayũ na ũrũmwe. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga egũtũra aririkanagwo nĩ wĩrutĩri wake harĩ gũtungatĩra mũingĩ ikĩro-inĩ itiganĩte. Athiĩte na mbere na kuga rũrĩrĩ rwa Abagusi nĩ rworwo nĩ njamba megũtũra maririkanaga. Simeon Nyachae akua arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88.